Mokoroko, weedi, muhagayo na okunyaneri, shia ninire moro wa Daudi Absalom. Gaka, no kogashira kare kagereiro ne Deputy President William Ruto. Ishi, ne deto shararuku. Daudi, mudhamaki wa Israeli, are na muanake wetago Absalom, urewari mori wa kawagatatu. Are mudu mugi na muteti wa rahuraga kirindi na mioyo yake ya uteti ona kuoneka tare wokayukio thamaki thutha wa ithe Daudi no thengia na gukorwo onekaga tangigaya uthamaki kuma kuri ithe Absalom daiga na gukindiria muhagayo thuti wotongoria na mukoroko wake wa gwathana na akiambiriria kubanga njama ya kugaya ithe ari moyo kirikaniro kiugaga Aro kagaru shine ruoro rotana tema guikara muromoine wa nyumba ya muthamaki kuohia are maratwara mateta kwa muthamaki are na muoroto wako ya groshiao akamoria thina uria mari naguo na muhirigo uria maumite wa Israeli na itanya ria kumoraga ngoro akauga mateta maku ni damaigua na ni makihoto no gutire muthamaki wako mathikireria na ari korone ni muthamaki Mudu ucio agakihunduka na mucii ngoro yake einamite. Uyu ni undu watumire ngoro cia andu a Israeli iraihanereria na muthamaki mendete Daudi. Niguo akinyire ihinda Daudi agethara kuma nyumba-ini ya uthamaki thutha wa mbutu ya Absalom kumurigicĩria. Na haha niho Absalom ahotire kuingira nyumba ya muthamaki. Na niguo akinyirie wega kuiyukia uthamaki ari ni hamwe na mathaga maguo uria kwagĩrĩire. Agetaro ne mutari wake munene wetago Aithoferu akome na athuria ciaithe. Kiari gikugia thoni kuona Absalom akomine na ciumuthenya farigici kirinde kiroreire. Na haha neho muthiro na muneko wake wabiriirie. No ona kuriro ugwo na thengia wa mauru na maundu me magigimare athiaga na mbere gwikaithe. Daudi daigana kumutirika. Rugano ruru no ruone ifuku-ini ria Samueli wa keri kuma murango wa 14. Ota muthamaki Daudi, President Uhuru Kenyatta niendete munini wake muno. Ona ti hitho, ana mutigira uthamaki na mathaga maguo ma wathani riria athiaga gucokia thitango igoti-ini ria ICC. No ona gutari oro uguo, Deputy President Ota Absalom daigana gukiritithia thuti kagio. Kuona na muhagayo utarathira na mukoroko wa gwathana ni ambiriirie guthugunda njama ya kugaya munene wake ari muoyo. Akifaga guthamia ngoro ya mugikuyu kuma hari muthamaki edete akitaga mugiginyani nake munene wake mwana wa muthamaki agiko niamenyaga wega akinyite hari akinyite ni kurerwo giuteti ni President Moi Prime Minister Raila Odinga na riu President Uhuru Kenyatta Ota Absalom ure waturaga muromoine wa nyumba ya muthamaki agithukia ritwa ria ithe Ruto aturaga gitaro-ini kia Mount Kenya onagia mugikuyu ati mathina mare ari namo matingirorwo ni Uhuru no etereirio we na ugiginyani wake wa gwitua agakiambika bara yake ria etaga dynasties na hustlers uria toi ni ati mugikuyu ndari ariganirwo ni bara ya mwaka wa 2007 na itemire ria Uhuru Kenyatta anyitire nginyagia gwikora igoti-ini ria ICC agicokia thitango cia gutetera na kurugama nake ona niyo imagana magari Uhuru aheanire ikahonoki agikuyu are mari gatagatika bara gitaro-ini kia Rift Valley na Nyanza ni wendo utahe tukire mutigaire muthuriti John Njoroge wa Michuki uria higwe mu waugire mundu kenda kugia na kiriko kigio teti na boge kuyu akahitukira hari Uhuru wa Kenyatta no toe tiga ni kunyitwo guoko ni Uhuru Wale odomori tutagutumia kwa gere kwedi ya Ruto getaruini kia Mount Kenya Thutha wa bara na ajuragano ilia age kwe mato ugirio Na ilia akuruhana gioko fagadha ino wale iftivale Ni agurile edi ya furulishiri gigire ala gotari utoe madhi urukaga makigoshaga Uhuru na wega wake Niguo madhuru ituru ini ilia maikarile Ishi hana shehura ilia siatarile Absalom akomena atumia ithe Italitari dudu Rehurago na jugume mwe. Shiuna gorukomo kimenye ya kamenya ikiunuo. Ishi, nede toshararuko.
Yeah.